gidage ya ciana matiaceragirwo muno hindi yo riu ni makige no kaingi mundu me kaingiri obitwo kinyie miaka 50 55 arikie wira unless thiko ici so mundurume wothe anjia gukinya miaka 40 ri ni anjagia kugia ugwati-ini wa kugia cancer kana kugia mathina maririte na muthiori uyu na muthiori uyu ri ugia kaingi mathina mithemba etatu one ni ugiaga thina wa kugia na infection ni ugiaga na thina wa kuneneha to na niguo major uri ukoragwo ria wi munene na 3 ni ugia na thina wa cancer so tugiaja na thina wa infection ri kaingi ugiaga kaingi arume aria kaingi urona makionana kimwiri itha ni mwirimu iria twitaga sexually transmitted ya kuona kimwiri kana ya mathugumo na kaingi no ni uigwa mundu misho ni araturwo ni haha nda ya thi ni arathuguma maingi ni arathuguma thakame ona wahota gukora mbegu-ini ciake ri ciina thakame hematospermia so mundurume ucio athondekwo ri thina ucio ni uthiraga na no uke wi uria twitaga acute kuga ni kathina goka nayo kaingi gia guthondekwo mundu ucio ni akomaga thibitari acute prostatitis to ena fever na ki no ingiuka ni thina uria twitaga chronic prostatitis ri kaingi mundurume ucio ri uko ni gathina kamugiite woka hari prostate kuneneha ri ucio niguo thina uria munene muno niguo na thina kaingi utendaga guka mundurume anjia gukinya miaka 55 miaka 55 gathina kau ni kanjagia na kanjagia kahora aya ni arume aria uiguaga agithie guthuguma ni ara kihera ni araigua ni araigua aguthuguma maingi na especially athuguma mathuguma mau ni marathie makirugamaga athuguma arikia ni araigua no na ringi agicoka kana utuku kaigua ni okiraga guthuguma maita meri matatu kana na athuguma kaigua gikwira ni araigua riri taracina cinwo now thina uyu ri woka kaingi uranaga family-ini na family ri especially uyu thina ndutwikaga cancer thina wa muthiori kuneneha ni wa muthiori kuneneha wa cancer ni wa cancer icio itinyitanaga mau ni maundu tofauti no mwe predisposaga uyu ungi no ugwati ni ati wa cancer uyi behavior rimwe ta wa muthiori kuneneha koguo ni kio athuri ingi ukoraga mathii magakwira riu ni ndiramenya kadri rudina cancer ndirona no kuiba adina taukania ati nderwo na ni agirwo ni gutaukirwo akiuma kuu ni agirirwo kuria ndagitari very simple ni cancer kana ti cancer tondu angiko ti cancer kaingi ni tumwiraga na ni tukuma explain roya tuthima kumenya ni cancer kana ti cancer so uyu wa muthiori especially ko ni kuneneha tumaheaga dawa na idea ri kwi dawa mithemba iri iria twiheanagwo imwe ni iria twitaga the alpha blockers neno no kuhingura tu ihinguraga mathugumo makauma alpha reductase inhibitors ri ici ni iria ikoragwo wira wacio ni kukunderia muthiori ucio na ringi ni tucinyitithanagia kahingura na igakunderia tada iria tutekugweta no ni ikoragwo guku market-ini now ingiko icio tirateithia muthuri ucio ni athia akona ndagitari aria twitaga urologist na wira wao ni guthie kuhingurwo agathia kahingurwo niguo at least mathugumo maumage ira twitha the transurethral resection of the prostate kana ringi athie kora simple prostatectomy kaundu kanini tu irutwa tari icungwo rute haria gatagati-ini to muthiori niguo koragwo atia gukoragwo hiana icungwa uria ungirora icungwa haria gatagati ni hari raini ni hari the core part ya hau na kau niho mathugumo makoo makirire na actually muthiori ukinene hari unenehaga hau thutha hau thiini hau niho twitaga the medial zone no cancer yukaga gukunja so cancer eja peripheral zone ino haria thiini kuneneha na so ringi wata kuigua ni kurutwo hau thiini ni guthie thegethwo ira twitaga rota job kana maundu ta macio tuke hari riu prostate cancer tondu ino niwe koragwo ekuite buritaba ino neo na neo iria njuru muno hari arume na ni uragite arume aingi muno na twambirire haria hari mithi atiriri uri andu maugaga ati hitaringi muthuri uyu imitwo ni mutumia wake muthuri hihi taringi ucio nginya kuona na kimwiri ni hinya ucio mutumia wake kuma kwa niguo turonire na thina ucio wa muthiori in short ati uria mageragia gukorwo makiuga ati muthuri utarona na kimwiri niwe ukoragwo ati ugwati-ini kana niyo hitaringi makorwo metikite ati niyo
agĩa prostate cancer tondũ ndaraonana na mũtumia. Actually icio nĩ ng'ano cia marimũ. Icio ikoragwo na study ĩyo ũngĩthiĩ ũrore the American Urology Association, European Urology Association mekĩte study icio mũno tondũ na meciĩkĩte na mabatha to mabatha matikĩhikanagia na so kwaga kuonana kĩmwĩrĩ has nothing na mũrimũ wa mũthiori. Either korwo nĩ kũneneha kana korwo rĩngĩ nĩ mũthiori kũgĩa na cancer. Gũtirĩ any evidence based study yanekwo ĩkonekana no nĩ tũciguaga gũkũ matũũra-inĩ. So you know no kaingĩ risk factors iria ingĩrehe mathĩna maya ma mũthiori rĩ, number 1 nĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũirũ. Mũndũrũme mũirũ nĩ akoragwo arĩ ũgwati-inĩ mũno wa kũgĩa cancer ya mũthiori. Na ĩngĩ nĩ gũgĩkorwo kĩrĩ mũndũrũme. Ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo arĩ mĩaka tondũ mwanake nĩ hinya mũno kũgĩa cancer ya mũthiori no nĩ ũgũkora manjia gũkinya 45, 40s na 50s no kaingĩ risk iria nene cionekanaga 70 years and above. Na actually ũngĩka postmortem ya arũme aingĩ mena mĩaka 90 na kũu rĩ nĩ makoragwo na cancer ya mũthiori no matikuaga nĩ cancer ya mũthiori, kaingĩ makuaga nayo makuaga nayo no tiwe moragaga. Haya, ĩrĩa ĩngĩkoragwo nĩ family history. Angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ cancer ya mũthiori we wagĩrĩirwo nĩ kwanjia gũcekwo wĩ mĩaka 40 tondũ nĩ ũkoragwo wĩ high risk. Na mũno angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ cancer ya nyondo. Cancer ya nyondo na cancer ya mũthiori nĩ cingĩranaga tondũ cierĩ nĩ irespondaga kũrĩ hormone. Koguo korwo kwanyu nĩ kũrĩ cancer ya nyondo na wĩ mũndũrũme nginya kũrĩ atumia. Actually family ĩ cancer ya mũthiori, prostate cancer rĩ, atumia ciothe me ũgwati-inĩ wa kũgĩa cancer ya nyondo. Na nĩkĩo tuga manjie gũcekwo tene. Na andũ arĩa most high risk nĩ guka wanyu, nĩ baba wanyu, brother yaku kana rĩngĩ gũgĩkorwo nĩ first class cousin. Acio nĩ makorwo mena cancer ya mũthiori, wĩ mũtumia nĩ ũkũgĩa cancer ya nyondo, tikuga nĩ ũkũgĩa nĩ risk. Haya, nawe wĩ mũndũrũme ko tata wanyu anagĩa cancer ya nyondo, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenyerera cancer ya mũthiori gũthiĩ gũ-screenwo tene. Now the other thing nĩ gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ mostly icio nĩcio kaingĩ iria wonaga. No wone rĩngĩ harĩ andũ arĩa mamenyagĩra kũnyua supplements icio ũrona gũkũ barabara. Na supplements ici kaingĩ nĩ ikoragwo na high dose ya ici male enhancer. Ici uga atĩ nĩ cia coenzymes ya arũme ikoragwo na testosterone nene mũno. Matiga ũcoka kũnyua matigane na icio nyamũ icio ikoragwo ci njega. Viagra nĩ different to Viagra nawe thiaga njĩra ĩngĩ. No kũrĩ supplements gũkũ barabara matũũra-inĩ gũkũ online ũiguaga nĩ male enhancer. Ũkaigua nĩ yanehio, ũkaigua ĩno nĩ gũkũhe ũndũrũme na nĩ ũkwanjia kũgĩa na muscles na kĩ tondũ hormone ya ũndũrũme rĩ ĩrĩ-associatagwo na muscles. Nayo hormone ya ũtumia rĩ ĩ-associatagwo na maguta, estrogen, fat, testosterone, muscles. So nĩ ũkaigua rĩngĩ icio nacio nĩ cianjagia kũ-increase. Now the sad thing nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩha nĩ atĩrĩrĩ, cancer ya mũthiori kaingĩ ndĩrĩ ndariri. Na ũngĩkona mũndũrũme oka thibitarĩ tondũ nĩ agĩa cancer ya mũthiori rĩ na ena ndariri rĩ kaingĩ matinduaga wega. Na cancer ya mũthiori yoka kaingĩ ona kĩrĩa tuga ĩno nĩyo ĩrĩa ĩtacekagĩrwo mũciĩ. Ĩno no nginya ĩcekerwo thibitarĩ tondũ ĩcekagwo nĩ ndagĩtarĩ. Na tũmĩcekaga maũndũ merĩ. One, twambaga tũgaceka nyamũ ĩtagwo PSA, prostate specific antigen. Na ĩno nĩ hormone kana glycoprotein ĩrĩa ĩrutagwo nĩ mũthiori. Na yarutwo rĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkĩra 4 harĩ mũndũrũme wa mĩaka 70 na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra 3 harĩ mũndũrũme wa 50 and below. Angĩkorwo ĩno nĩ njega rĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo digital rectal exam kũmĩceka. Ĩno kũrĩa twĩkaga kaingĩ gũceka nĩ mũndũrũme ainamagĩrĩra, ndagĩtarĩ agaceka mũthiori through njĩra ya harĩa kĩoro kiumagĩra. Nĩ maugaga atĩ nĩ mũmekaga ũru mũno. Gwĩtagwo kũinamanio. Gwĩtagwo kũinamanio. Ĩyo no nginya inamanio. Angĩkorwo mũtumia nĩ ekagwo pap smear, mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnegena. Bethe tondũ nayo pap smear mũgĩtuĩkaga kaũndũ gatarĩ kĩega. Tiga kũganwo ĩrĩa technology ĩtokĩte rĩ nĩyo ya arũme. Na ndĩmeraga ũcekwo tene no tũrĩka digital rectal exam, no tũrĩceka no tũrĩmĩceka. Ũcekwo
ukite unyitanirwo tondu wi nayo no turiceka o ringi so kaba gugicekwo tene na cancer korwo he cancer ingi nawe honagwo ni kunyitwo tene ri ni cancer ino ya muthiori ungimenyita tene arume ane maika actually ungimenyita tene ri ona mati affectagwo kuonana kimwiri no ungimenyita yanjitie gutherema ri to ndigitari agithie kurutania kuruta ngai iria ci hau gukirwa kana thiete muno ri the more ngai urarutwo the lymph nodes the more njira ya kuonana kimwiri ikwanjia kurema so ni wega muno arume gukorwo magiskrinwo muthiori na matiga gu complain tondu kaba guthie gucekwo na icekagwo kaingi mwaka rita rimwe atwagwita gwikwo atia kuinamanio uguo ni kuga atia to basically ni uria maikaraga ni uria tondu no nginya what happens ya rungi uguo ri muthiori ni wihithite no ageinama na whatever position riria akomete kana rungi akainamanira na metha-ini ri muthiori ni wirehaga haha so such that ndagitari ni kuceka muthiori ungitua kuceka ri wagirirwo ni uceke na kara gaka get index gaka ga kuorota na kara kau ugiceka ri muthiori ni uri robes ni uri mwena worio na ni uri mwena wo mutho na ugithie kuceka wagirirwo ni wajie mwena uria ukwenda wi ndigitari na ugiceka ukiuceka wagirirwo ni kuigua tari we soft we soft ti muhombo you know we soft waoceka wajie kuceka mwena ucio urikie ucoke uceke mwena uyu ungi urikie na yagirirwo mena iri symmetrical iganane ungihitia wigue kuhomboya ni thina ungicoka ukimuceka ko ni araigua ruo makiria ni thina ungikorwo wigue kawimbo karia twitaga nodules kana any firmness mundu ucio ni agirwo ni gucekwo tondu even on na normal PSA agikona guimbo ku thiini wa muthiori ucio no akona cancer i hau tu na so ni twendaga ringi okorwo ni ureciria kana ni uretigira ri mundu uyu ri acekwo ikindu twitaga MRI ugika MRI ni gukwira urio hiana na help nyamu twitaga pylords na pylords ni gutwira risk yake gicunji gia keri ni tuguka hau na mangi maingi no ni atiri ndagitari ona mukiuga hitare gikuigwa ruo ri bano no uragera njira ya kioro kinene and by itself tijire menyerete kuhinguka menyerete kuruta ndimenyerete gucokia exactly yes so undu ucio tutiruo egwe mwene ni kire twika utiruo nduri ruo no ni uri discomfort na kauru kau ka discomfort ri already ni hari no nginya gikiro lubricant niguo reduce the friction na stress na ruo rwa rungiguikaga so ndikorwo na ruo as much no kirie kiri ruo ni hakiri to mundu ucio ni araigua ai inde ko atia tugwika uguo twire muthuri umwe ungirutira akirorwo prostate cancer akatutwara akaturehe kwaku turore uria muroraga nigetha ma understand atia matio coka gwika atia na matiga kwenderio guoya to ngikora uria mendagirio ri ni mendagirio guoya makiri tutikamona ni uthiu na ndakari hiyo exactly roko go erutira free of charge ucoke ni tugakwaririo go tukuhete story twega uguo donire by the way ni Argentina donaga makiroro prostate maigagirwo ka video gatuire tututhaka rutuka mutaha so by the time ararorwo ri mashira ni mathire koguo na Kenya ni mufatarite murore ni gacira uria tukumeka exactly matigiri sawa togo kage shujini gia kere rore ukahinda gatari kuraya na bohoro igi prostate health ndugathi haraya For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Muri wega, iki tagu ngugi mu telefa na guwa na matatu cia Juja Farm. Beba
na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiki ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirigire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building 3rd floor office number 27 Fahari Homes twĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nĩnguona atĩ ona ndũgũ iria tũkoragwo nacio tũbatiĩ gũcimenyerera ũguo nĩgetha cigaikaraga ta cirĩ njerũ hĩndĩ ciothe. Mũthuri ndahana ta Ngai, mũtumia no ahane take. Niĩ rĩu ndĩrauga othe nĩ andũ manyitanaga nĩgetha mahote gũikarania maremanwo o mũndũ agathi make. gicunjĩ gĩa kĩrĩ gĩkĩ tuna Dr. Kennedy Njenga ũmũthĩ atheketie niĩ ndio na ngũgerera ku na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ prostate health, ũhoro wĩgiĩ prostate cancer na ũhoro wĩgiĩ kũimba kwa Mũthiori. Nĩ atwĩra maya nĩ maũndũ merĩ matiganĩte na aratwĩra maũndũ ma athuri gwĩtĩkĩra kũrorwo. Aratũhe ũhoro haha agatwĩra te gĩkorwo wĩ mũirũ agĩkorwo hihi tarĩngĩ nginya tu gũkorwo wĩ mũndũrũme tu ũro ũndũ ũmwe na nginya kuma harĩa meka 45 gũthiĩ ũguo wambatĩte ona nginya gĩagĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ family history nginya cancer ya nyondo atĩ nginya mũirĩtu wakwa nyuanage cancer ya nyondo oro nawe wĩ mũthuri wĩna ũgwati wa kũgĩa prostate cancer agĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ history nginya breast cancer na twĩra atĩ breast cancer ya ndũrũme nĩ you know it's very njũru gũkĩra cancer ya breast ya atumia na agĩcoka gĩtũro ũhoro wĩgiĩ supplements ici mũrathiĩ kwenderio taũni mũgakĩra ũrĩa stamina ĩgũka mũkĩra ũrĩa maũndũ megũcokereria kana tũmete mandaca ũrĩa megũcokereria mũkahenio na reke ngwĩre thaa ici ndagĩtarĩ ũngĩenda gũthũkũma wĩre andũ arĩa megũtĩ ũritũ ũcoke ũmere ũrĩa megũkorwo makĩongerera maũndũ matiganĩte na athuri nao menderie maũndũ maya ũrauga acio nĩ megũka so hau nĩho tũkinyĩte rĩu rĩ ũkuga harĩ hae maraya atĩ ĩngĩkũrema mĩena ĩno na kũhombea gũkũ kana nginya atĩ mũndũ ũcio agĩkorwo nĩ araigua ru excess akorwo hihi tarĩngĩ he maũndũ araigua it's an enough reason ya gũtambĩrĩria extensive check up. Yes, that is very true. Na so kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ angĩkorwo nĩ waceka PSA na PSA no ithano ithathatũ rĩ na nĩ waceka rĩngĩ no igua normal rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũrũmĩrĩra rĩu handũ ha mwaka rĩ mũndũ no mwĩre nĩ tũgũceka kahinda gatarĩ kanini rĩngĩ mweri mĩeri ĩrĩ hau na hau nĩ twendaga tũrore mũno na tũkorwo na record nĩguo tuone kĩndũ twĩtaga PSA velocity. PSA ĩrambatĩra na rate ĩrĩkũ to kaingĩ PSA ya cancer ndĩthiaga atĩ ĩthiambata ĩgwe ĩthakagĩra ta rĩngĩ rabu ĩracora na angĩkorwo nĩ tũretigĩra na mũndũ ũyũ nĩ high risk tondũ rĩngĩ family yao rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ age na kĩrĩ no wĩke MRI na angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ nĩ ekwenda kuona ndagĩtarĩ
to the other specialist level rĩ tũmatũmaga kwĩ ndagĩtarĩ metagwo urologist. Na urologist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩra wake athomeire ũhoro wa njĩra cia mathugumo. Actually nĩ surgeon wa njĩra ya mathugumo. Nephrologist nĩ medical doctor wa njĩra ya mathugumo na mũno higo. Wona ndagĩtarĩ ũyũ athiĩ ona rĩ nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo prostate ultrasound and biopsy. Na ĩno kĩrĩa ekaga mũndũ ũyũ rĩ atwaragwo thibitarĩ na athieta. Athiĩ thieta rĩ o ũrĩa tũcekaga rĩ athiaga agekĩrwo ka probe ka ultrasound kaigana o ta kĩara gĩkĩ na kena kamera. Kamera-inĩ ĩyo ka probe-inĩ kau nĩ karĩ na indo igĩrĩ. Nĩ harĩ harĩa cindano ĩkũgera ya kũgandia nĩguo agandio ndakaigue ruo. Ona harĩ ndagĩtarĩ hau nĩ mwakĩhatĩka athuri aitũ. Rĩu no nginya rĩu rĩ karuo kau rĩ is worth the pain is worth the effort. Rĩu na nĩguo ũrakora and sorry to say ndagĩtarĩ to nĩ ngwendeire at least nawe nĩ ũhotaga gũtamba ona topic ĩngĩ ũgakora thikũ ici nĩ gũkĩte na negligence na tũtingĩ blame ciana ke nĩ ndĩrageria kũma understand tondũ rĩtirĩ na ithuĩ atumia twa empower nĩ nene mũno ũgakora atĩ mũtumia nĩ tũrahota gwĩka maũndũ maingĩ mũndũ eika you know na ngũciria nĩkĩo nginya ũrona rate nene ya atumia kwaga kũhika tondũ the dependability ĩrĩa menayo rĩ rĩu hatirĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ empowered kũhota kwĩrũgamia so rĩu thikũ ici ũrakora atĩ anake matiratwara maithe thibitarĩ nĩ ũrakora ndĩna maona ta gwaku St Peter na nĩ tũrĩũka twĩke survey athuri aingĩ na aciari aingĩ mararehwo thibitarĩ ũgakora mwana wa mũirĩtu nĩwe watwara ithe thibitarĩ rĩu athiĩ kũrorwo mũthiori mũirĩtu ekwambĩrĩria kũmũtarĩria nakũ kaingĩ rĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ tũmeraga nĩ ũkoya mũirĩtu ũcio mwĩre baba wanyu tũgwĩka 1 2 3 no athenge ndũngĩmũceka mũthiori mwarĩ hau nĩ ekuga mathenge ona kaingĩ rika rĩu rĩ nona makĩra nginya mũtumia athiĩ nja ndegũcekwo hau na no generation ĩno itũ rĩu ĩyo nĩ mũtumia nĩ ũgandi kuma ngũikara ha so wona tondũ no nginya maceko na the sad thing ĩyo wauga rĩ ĩna point tondũ ngĩrora mabũrũri ta Europe na US rĩ grade ya cancer rĩ tondũ nĩ kuga rĩ high level na low rĩ ĩũkĩte gwĩte tondũ andũ nĩ ma embrace kana metĩkĩrire gũcekwo no woka gũkũ mũthuri ũngĩrora average ya athuri aingĩ tũraceka na cancer na tũgakora ya mũthiori ĩrokorwo ĩ high grade tondũ mũndũ ũyũ aroka PSA makĩria igana na by the way PSA ananjia gũkĩra 10 ĩyo nĩ ĩranjia gũkwĩra cancer ĩ hau nĩ handũ ha kwenda the question rĩrĩ so the right PSA test cibatie gũkorwo cirĩ parameters irĩkũ 0 to 4 0 to 4 ndiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 4 ĩyo nĩ normal ĩyo nĩ normal so yakĩra 4 rĩu yanjia gũkĩra 4 rĩ ĩkĩanjia gũkinya 10 rĩ most likely nĩ increaseaga risk ya cancer nĩ yanjia gũkorwo cancer ona korwo ndũkũmĩona rĩ cancer hau he ũndũ ũrethugua na ũmenye PSA ĩyo no yambatĩre angĩkorwo hena infection angĩkorwo mũndũ ena trauma ta rĩu andũ arĩa ũkoraga nĩ arekĩrĩtwo kamũbira nĩ katheta ndarathugumaga kana ingĩkorwo mũndũ ũcio arĩ na infection PSA ĩyo no yambatĩre no angĩkorwo hatirĩ ona kuonana kĩmwĩrĩ kaingĩ nĩ yambatagĩra hanini na ĩgacoka no angĩkorwo hatirĩ maũndũ ta macio rĩ PSA ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩambatĩra for whatsoever ĩngĩanjia gũkinya kĩbaũ 20 nĩ hena thĩna mũndũ ũcio nĩ onwo nĩ urologist tondũ the chance ya cancer is way nĩ yanjia gũkinya nĩ yanjia gũkinya 20% or something no ĩngĩkinya 50 for sure nĩ harĩ nĩ harĩ cancer ya mũthiori no ĩngĩkorwo ĩkĩrĩte igana nĩ harĩ so twendaga PSA waikare 4 na ĩregere hau ĩngĩambata hanini rĩ you can have the wiggle room ya kũmĩrora less than 10 no kaingĩ nĩ twendaga ĩkorwo ĩ thĩ okay ngũrie ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga witũ nĩ maũndũ marĩkũ maigaga mũthuri ũmwe hatĩka-inĩ ya gũkorwo atĩ besides kwaga kwana gĩkorwo na prostate cancer no wagĩtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ma kwĩtwarĩrĩria kuonana very true mangĩtwarĩrĩria mũthuri kũgĩa ũgwati wa kũgĩa prostate cancer ũkĩrũngi kuonana studies iria cianonekana rĩ although athuri aitũ maugaga na metĩkĩtie kwaga kuonana kĩmwĩrĩ nĩ harehaga thĩna rĩ is exact opposite haya these days mwandu arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ no necessarily mũndũ ũmwe arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ rĩ nĩ maronekana makĩgĩa high risk to marathiĩ makĩrogotaga makiũnganagia different viruses na nĩ iranjia kwĩka atĩa so sexual promiscuity kana kũ have multiple sexual partners rĩ nĩ increaseaga
risk ya cancer ya mũthiori. Na wathuri at least nimakigwa rĩu to HIV. And can I ask you, HPV kana human papilloma virus, nĩrĩ connection na prostate cancer? Asa ndĩrĩ, no 25% ya cancer cia kĩga kĩa ũndũrũme rĩ, penile cancer rĩ, ikosagwo nĩ HPV. Koguo no tone cancer ĩno ĩngĩrehe cancer kũrĩa kũngĩ twĩtwo nĩ ĩrehaga mũmero, nĩ ĩrehaga njĩra ya kĩoro, nĩ ĩrehaga njĩra ya ya mũtumia cervical cancer, ona kĩga kĩo kenyewe hau ĩrĩ rĩ, nĩ ĩkosaga about 25% ya cancer iria ciũkaga penile cancer kana njĩra ya mũndũrũme, kĩga kĩa mũndũrũme rĩ, nĩ ĩkosagwo nĩ ũndũ wa HPV. Taru athuri mendete kũgucia thigara, kũnyua thigara, nĩ increasaga risk ya cancer ya mũthiori. Actually, by the way, na nĩ weka wega, diet nĩ playaga role harĩ cancer ya mũthiori. Andũ arĩa kũnyua thigara icio, kũrĩa irio ciĩna maguta mũno kana nyama na matirarĩa high fiber diet nĩ increasaga risk ya mũthiori to some extent. Na even cancer ya colon. Nĩ ndĩraigua atumia makĩoya notes. Koguo ngamenya nĩ maramenya kĩrĩa marugaga. Nĩ magĩrĩirwo, mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo more high fiber diet. Akarĩa tũnyeni. Onakorwo nĩ arĩa kanyama na ndakarĩe nyingĩ rĩ, to wamũhe nyama nyingĩ, most likely mũndũrũme ũyũ nĩ arĩremwo nĩ kuonaga kĩmwĩrĩ, to nyama nyingĩ nĩ ikũ affect kĩ? Tacokera hau ndagĩtarĩ njenga. Nyama nyingĩ nĩ ci-affectaga mandacu kana hinya wa mũndũrũme. Koguo nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũnyihio, just like njohi by the way. Ndagĩtarĩ cokera hau rĩa gatatũ. Njohi. Andũ marĩa nyama mũno. Yes. Na ya mbũri ya ng'ombe doesn't matter which. Red meat. So kathungura, thamaki, ngũkũ icio nĩ njega. But red meat? Red meat nĩ njũru mũno. Nĩ ekũremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ iria affectaga nĩ ũndũ wa high cholesterol. Protein, animal protein ti njega. Na mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenyerera mũno. Na nĩguo makĩendirĩ kanyama. Na rĩu thĩna magakanyitithania na njohi. Na njohi directly nĩ affectaga hormone ya ũndũrũme. Mũndũrũme ũnyuaga njohi nĩ ekũremwo nĩ maũndũ maya. Ambaga mbegũ ciake kana heke ciake igakundera, testicular atrophy. Na angĩthiĩ na mbere kũnyua mũno rĩ, nĩ akoraga nĩ aumia nyondo, gynecomastia. Arĩa wona andũ arĩa manyua njohi mũno ngĩmũrora nĩ arĩ nyondo, gynecomastia. Na arauma tondũ hormone yake ya ũndũrũme nĩ thire thĩ, mbegũ nĩ ikunderire, testicular atrophy, na akanjia gũkorwo na hinya no auma. Koguo njohi icio na nyama icio rĩ, nĩ ikwenda inyihanyihio. Tũtirauga ndakanyue, no manyihie biũ. Koguo rĩu nĩ wega tũgatwaraga twana tũtũ tũhĩĩ kũrorwo hormone. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme kana ka kahĩĩ gatwarwo garorwo hormone rĩ, nĩ atĩ kana gaciarwo rĩ, rĩu twambe tũcoke hanini harĩ mbegũ rĩ, kana gaciarwo rĩ, mbegũ ciako icikaraga ciĩ nini nginya gakinye puberty. Kana kanjia kũgĩa iria twĩtaga secondary sexual characteristic, puberty nĩ anjia kũhiana tarĩ kamũndũrũme rĩ, ga mĩaka 11, mĩaka 13, kĩrĩa gĩkaga nĩ mbegũ icio nĩ cianjagia kũneneha. Kangĩkorwo mwana nĩ akinyirie mĩaka 16, nĩ akinyirie mĩaka 17, na ndarĩ araumia ĩnĩ characteristic ũgwĩciria, na acekwo mbegũ icio nĩ nini rĩ, mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũcekwo hormone. Tondũ aya nĩ arĩa tugire makoragwo na hypogonadism. Nĩ harĩa mabĩraga. Na hypogonadism ugire nĩ kũremwo nĩ kũproduce hormone ya ũndũrũme. So mbegũ ikanyiha, tũbegũ twao tũkoragwo twĩ tũnini mũno. Na agacoka agakorwo ndaragĩa nderu, ndararurumiria, ndaratuĩka mũndũrũme, nĩ aratigia. Ona airĩtu tuonaga mũirĩtu akinyia mĩaka 20, ndaraumia nyondo, ndaragĩa period, ndareka atĩa, onake nĩ endaga gũthiĩ kũrorwo ndakae gũkorwo na thĩna wa hormones ciake. Bethe tondũ kũrĩa airĩtu wonaga ona he ũndũ airĩtu tũkĩimbaimbaga we. Akinya hau ũgatũkora tũtũ nĩ tũceke, then tũhana mũndũrũme kaũndũ. Angĩkorwo ndaracenjia rĩ, nĩ athiĩ acekwo, to hormones icio nĩ ibĩraga. Bethe ndamakire kwĩrwo the sporty ladies, ona ngane gynecologist matwĩrĩte haha, Dr. Lilian I think so, Wangui. Ho gynecologist watwĩraga atĩ tũngĩrora atumia athlete, atumia mathaka volleyball mũno, atumia mateng'eraga mũno, mahenya ma cross country, atumia ya hitarĩ ũkoraga nĩ very sport, yani wĩra wao, yani nĩ ekaga mazoezi maingĩ kupita kiasi, ama natumia mwili wake zaidi kupita kiasi, nĩ arĩ thĩna wa kũhanda, na nĩ ambagĩrĩria atĩ kũgĩa hormone ya mũndũrũme. Very true. Tondũ wajia kũgĩa that lean, remember,
testosterone lean na wana so actually mutumia angikara those high intense athletes ona kaingĩ matigiaga nda ni affect hormones ciake tondu mutumia ni sensitive andu acio makoragwo na stress nyingĩ mũno na in that stress mutumia ni sensitive na stress mutumia ni sensitive na environment ĩrĩa arĩ na kĩndũ kĩrĩa ararĩa na nikio ona mutumia angicenjia acenjie irio acenjie kũrĩa ikaraga kana rĩngĩ na akorwo na stress taria gwakorwo igerio na kĩrĩ period ciake nĩ cianjagia gwĩthoga and even a partner nĩ cianjagia gwĩthoga pattern ĩgathũka rĩu rĩrĩa gwĩgira nĩguo iria nje gũcoka harĩa ciarĩ they have problem na fertility and it's true okay so koguo haha prostate tugĩũka hatirĩ ũhoro wamera atĩ kuonana kĩmwĩrĩ na andũ tofauti kũu nĩkuo gũgũcũngĩrĩria cancer ya most recent studies is directing that tondũ nĩ arathiĩ akĩonanaga kĩmwĩrĩ kũndũ kũingĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩrogotaga viruses na viruses ici nĩcio irathiĩ gũthoga ndeto ndagĩtarĩ infections yes haha nĩ ũtũgweteire atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ ekũgĩa na maũndũ matatũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wĩgiĩ prostate health number one ũtwĩrire ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo infections tumors na ũhoro wĩgiĩ cancers teno rĩu tũrahutia prostate cancer infections nĩ ta irĩkũ ciku affect like akorwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ kwa arũme tondũ mũthĩ moria ciũria rĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ngĩgũka no tũkuonie highlights cia ciũria iria magakorwo morĩtie na mangĩaria nĩguo wega 22488 no ũgatũkora kwa page ya ũria ndagĩtarĩ ngwĩciria rĩmwe gĩthomo nĩ kĩingĩhaga tũkariganĩrwo gũkũririkania na also ũgathiĩ hihi ta rĩngĩ nginya thĩinĩ wa page ya Inoro TV so infections rĩ nĩcio tũkugaga ona mũthiori ũcio nĩ ũgĩaga na germs ikaingĩra iria twĩtaga infection na infection iria mĩthemba ĩrĩ ĩkoragwo hau nĩ hakoragwo ĩrĩa twĩtaga acute prostatitis nayo kaingĩ ĩngĩnyitwo mũndũ ũcio akorwo na fever nĩ aturagwo ngĩaga gũcunga mũndũ ũcio no nginya nĩ ekũgĩa na mahira hau na nĩ iria chronic iria ũiguaga mũndũ ũcio atuire na gathĩna kau karoka ta gegwĩka atĩa nĩ ikosagwo nĩ indo igĩrĩ number one nĩ ikosagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo no cikoswo nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ sexually transmitted tondũ ũngĩrora mũthiori rĩ ũkĩte ũgakorwo nĩguo rigicĩirie njĩra ya mathugumo mũndũ ũyũ agĩa na infection ta gonorrhea kana chlamydia rĩ ĩgĩthiĩ tondũ ĩthiĩ ĩrĩte ĩkĩrĩte ĩcokete thũngĩ-inĩ rĩ nĩ ĩgũkinya mũthiori-inĩ na nĩ ĩingĩraga number 2 nĩ agĩa na nyamũ iria ciĩtagwo ta bacteria iria ciĩtagwo E. coli na kana Klebsiella iria ikosaga infection cia mathugumo na so infection icio rĩ ĩngĩũka ĩingĩre mũthiori-inĩ rĩ nĩ ĩkoragwo nayo ĩkĩrehe thĩna although no ũceke mũndũrũme mathugumo na akorwo ndarĩ na infection no yo ndĩruraga out atĩ ndarĩ na infection ya mũthiori so angĩkorwo nĩ araturwo agĩthuguma angĩkorwo nĩ araturwo nĩ radiataga tondũ handũ hau he nerves nyingĩ rĩ rĩngĩ nĩ ũkũigua akiuga nĩ araturwo nĩ heke nĩ iratura nĩ araturwo nĩ nda ya thĩ nĩ araturwo nĩ kĩga kĩa ũndũrũme nĩ arathuguma maingĩ nĩ araigua hingĩrĩirie kana kũhĩahĩa kana ona ingĩ wone thakame mathugumo-inĩ kaingĩ nicio nĩ ikoragwo arĩ ndariri ya infection no ũngĩtua gũthondeka infection ya prostate ndĩthondekagwo tengĩ aca ĩno anyuaga ndawa true infection ya mũthiori rĩ inyuagĩrwo ndawa mweri ũmwe antibiotics minimum 3 to 4 weeks no nginya anyue mweri ũmwe tondũ ndawa ici no nginya cingĩre ga capsule keho gakoragwo kamĩkabĩte na nĩkĩo ga capsule kau gatũteithagĩrĩria prostate cancer ndĩteng'eraga narua ĩthiaga kahora kahora hey good rĩu twacoka Dr. Kenneth Njenga nĩ ngwenda tũrore number 1 no atũra infections no ũhoro wĩgiĩ tumors kana cancers nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa athuri makoragwo maimbĩte mũthiori not necessarily wĩna cancer no hita rĩngĩ mangĩhota kũmenya na angĩkorwo hita rĩngĩ rĩmwe nĩ mwĩkaga biopsy kĩgua nĩ moyaga kanyama mũgatwara labu nĩgetha mũke mũrore ũcoke ningĩ makĩria ma ũguo nĩ ngwenda hita rĩngĩ ũtwĩre ndariri itiganĩte nĩgetha ningĩ tũcoke tũrigite tondũ ngwĩciria nĩ ũtwĩrĩte high risk causes na maũndũ ta macio nĩ tũkanĩtie maũndũ matiganĩte na koguo no twende hita rĩngĩ kũmenya nginya ũrĩa athuri matindaga makiuga nĩ ndĩrahingĩrĩrio mathugumo urinary incontinence nĩ ndĩreka atĩa nĩ ndĩrathuguma mũno tuko ndĩrathuguma ngaigua ta ndathuguma na ndinarĩkia macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya
Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Muthenya wa gatatu tariki 23 wa mugwanja mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Kanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Makĩnyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Favent Properties Limited. Ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Jarubeta. Oyo. Umete kuwethi mati yoguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me. Tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Uthuthuria wa dini ina witikio muogomu mwana wa Shakahora kwambĩrĩria. Anake eri moragirwo hindi ya mirurungano guthikwo Kiambu na Murang'a. Na ndereba wa Kanyaga gwĩkũĩrwo gũcina mũrwaru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika. Ũtibatiĩ gũtũũra mĩtũrĩre ya guoya ya gũtiganĩrio nĩ aruti a wĩra. O me haha matũrutĩre wĩra. O matirĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ gũtũiguĩra tha. Gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ prostate cancer na mũno makĩria ona to prostate cancer, prostate health. Na tũgũkinyĩte hakũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ rĩmwe mũndũ no agĩe na wĩimbo ũyũ no wĩimbo ũyũ ndũgatuĩke cancer. And also hihi tarĩngĩ twakĩmũria atĩrĩ nĩgetha mahakikice hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩoya biopsy rĩ kana makoya kanyama kanini magatwara laboratory rĩ niho mahotaga kũmenya ngano na thawani, ngano ya tumor ngano ya ina cancer, tumor ina cancer. Yes. Kiuria kega no, I like that example. Rĩo nĩ njega mũno. Ngano na thawani. Ngano na thawani. Na thawani niĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ. Ndĩciragia ngĩthoma ikĩrĩkanĩro karĩ ria. Thawani nĩ ria? But you know kugachuga ngano na thawani, but I don't know thawani ni kugatia. I think thawani ni ria. Okay, now I know. Thank you. Karibu, at least. Yo no ndĩciragia no nĩ tũrĩ confirm na kĩrĩa. So the only way to diagnose prostate cancer nĩ kuoya biopsy kana kanyama kau. Na kanyama kau rĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ mũndũrũme atwaragwo thieta
na kaingĩ ona akoragwo akĩaria na ndagĩtarĩ athiaga o tũgekĩra nyamũ twĩtaga ultrasound probe ĩthiaga ĩgekĩrwo njĩra-inĩ ya kĩoro o hanini tu gacĩra hanini to nyamũ ĩyo kĩndũ inchi 3 kuma haha kĩambĩrĩria kana inchi 2 ĩgathiĩ ĩkagandio ndagĩtarĩ ũcio to urologist nĩ agĩthomeire rĩ kĩrĩa ekaga athiĩ akamap mũthiori ũcio ũrĩa ũikarĩte ahota kuoya tũnyama 10 na tũnyama tũu nĩ ta gakũni aroya ganini kanini from different section na angĩkorwo he handũ haronekanĩte hena kaũimbo ta no juice iria tũkugaga rĩ ĩkamunywo hau onaho wona yathiĩ rĩ ĩtwaragwo kwĩ pathologist kana ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomaga ũhoro wa nyama icio na athiĩ nĩ ekũmigrade he tũmĩgiridaga na nyamũ twĩtaga Gleason score na Gleason score rĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ rĩngĩ 3 2 4 na ĩrĩa ĩ high biũ nĩ 10 rĩu o ũrĩa ĩrambatia namba nĩguo gũkorwo ĩ more aggressive na ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gwĩka atĩa na ĩno procedure andũ aitũ matigetigĩre antibiotics nĩ iheanagwo so risk ya infection nĩ nini mũno ahota kuona thakame mathugumo-inĩ kana ahota kuona thakame sperm-inĩ na iyo nĩ sawa sperm-inĩ ndagĩtarĩ mũndũ nĩ gũkĩhota gũkĩmenya kũrĩ andũ mamenyaga kũrĩ andũ mokaga nĩ aronire thakame wa boida tũiria tuonaga rĩ you decided to really slash me with laughter kũrĩ andũ monaga kũrĩ andũ maroraga like egũkorwo specific like is it withdraw ama is it like specific akamenya release ja gwĩciria nĩ two things cimakagia mang'ĩyo nĩngĩ kuga volume ya sperm ciake nĩ iranyiha amenyaga atĩa ndiũĩ is it even a problem nĩguo tũkĩũragia tondũ mũragia nĩ ũrenda ciana aca then is it a problem so ici nĩ mamenyaga so nĩ tuonaga ndeto ta icio kaigua mũndũ arauga nĩ nini kana ciĩna thakame ũngĩkona mũndũ ĩkĩtwo biopsy ya mũthiori rĩ agĩe na thakame ndakanamake kaingĩ ũhota kũgĩa na makorwo na thĩna wa gũthuguma to mũthiori ũcio nĩ waimba nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩyo ndĩrĩ thĩna tũmaheaga ndawa cia kũhingũra mũthiori na antibiotics ĩngĩkĩrehe thĩna kathĩ ta no ĩkĩrwo wona ici ciauma rĩ then nĩ tũroraga ena cancer yes then ikinyĩte staging ya cancer na staging ya cancer rĩ nĩ ĩcekagwo kana hihi rĩngĩ one ĩkwo na MRI ĩroka nĩ yambatĩrĩte kana rĩngĩ ũhota kwa ndagĩtarĩ magĩthiĩ kuoya ngai icio ciĩ hau kũrora kana hihi cancer ĩyo nĩ ĩthiĩte ngai-inĩ angĩkorwo cancer ĩno ĩroneka ĩ mũthiori rĩ treatment ya prostate cancer number 1 nĩ tũthiaga rĩngĩ ũkaigua no kũruta ngai ĩyo yarutwo rĩ mũndũ no agĩe na thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ but kaba gũkĩgĩa thĩna ũcio handũ ha gũkua mũndũ ũyũ rĩ nĩ aremagwo nĩ ejaculation yake ndangĩhota na ejaculate nĩ dry ndĩrĩ kĩndũ to mũthiori nĩguo ũkorwo na wĩra ũcio na mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ ahota gũkorwo rĩngĩ na thĩna wa mandacũ kana rĩngĩ ahota kũigua nĩ arethugumĩra stress urinary incontinence no tũmonagia kigo exercise eka kigo exercise thĩna ũcio nĩ ũkaga ũcokete athuri megũkĩte kigo exercises nĩgũrĩ no kũhũndi harĩa athugumaga no muscles icio ataitenaga even atumia na athuri we do them equally ciagĩrĩirwo na mũndũ ũcio naikarĩte thĩ ũguo no ũkorwo gĩciĩka to no kuhiana tarĩ mathugumo ũreka atĩa nao angĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte na nĩ yumĩte rĩ mũndũ ũyũ no athiĩ kwa radiation nĩ harĩ iria twĩtaga external beam icinwo cancer ĩyo ĩcinwo na kana rĩngĩ ekĩrwo nyamũ twĩtaga brachytherapy na nĩ tũ seeds twĩkagwo gwĩkĩragwo kũu thĩinĩ tũ seeds tũu nĩ tũrĩ radiation na nĩ gũcina cancer ĩyo na kana rĩngĩ no ĩthiĩ freeze no thikũ ici freezing ti mũno tondũ kaingĩ ĩyo tũtihũthagĩra mũno na ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩkwo rĩ to mũndũ nĩ etereire mũno rĩ okire cancer stage 3 na 4 rĩ rĩu no ekirwo hormonal therapy ĩyo mũmekaga atĩa no ĩkwo maũndũ merĩ nĩ harĩ cindano ya mĩeri 3 na nĩ harĩ ndawa ingĩ arĩnyuaga hamwe na cindano ĩyo so thesho cindano ikare a span of 3 months na every 3 months agacoka akanyua gatawa mũthenya o mũthenya no athiĩ ekwera tũkugaga mbegũ ciake rĩ heke rĩ irutwo
okay, subcapsular okiectomy ciarutwo ri mundu ucio ni ikaraga riu ni ekwanjia kugia hot flash ni onake hormones ni ekwanjia kugia hot flashes na riu tonu ira tugire cancer yo ni aumo irio mundu ucio riu ni anjia gwika atia ni anjia gucoka so ici ciothe ni twikaga na kaingi twikaga especially hari andu aria mena prostate cancer iri thiete muno to murimu uyu uragite andu no rathi na mbere na kuraga na ndugutiga kuraga unless twaje gukorwo tu aggressive na so mutumia thank you so much Dr. Kinothia for that wa murigito wa murigitari no gwa number 1 ejaculation nige koroithe na kunena kimwiri and also the libido koguo ni kuga ndekuhota kugeithia mutumia ciana ndekuhota kaingi angikorwo ni mundu ureciria ni akagia ciana ri mbere ya kurutwo muthiori ona mbere ya gwikwo radiation ri ni mathiragwo mage sperms matware sperm bank no makone matirikitie no agone marikitie ni makoma kimenya matingigia ciana ingi now angikorwo turetigira thina wa kuona angikorwo turetigira thina wa kuona wa kuona na kimwiriri ni hari indo ni hari maundu twikaga one no twike nyamu itagwo dawa ici tukiheaga the ici cia andu kuona kimwiri kana ugithie mabururi maya developed ri andu aria mathinjwo ni undu wa prostate cancer ri tondu manjia gucinwo kaingi procedure ndingi ni mekagwo nyamu itagwo penile implant na penile implant ni gwikirwo ikiragwo prosthesis kana indo iri hotaga gutuma monane kimwiri no ciana ndangihota kugia but na nikio turera andu itu ni murimu uria among others egenyitwo tene these people do very well egenyitwo late andu ani magiekaga na ndukanende kuona mundu wina cancer nyitite munyiginyigi a reason why tugaga mundu rume wothe wina thina wa mugongo asbia secwo kana hihi na cancer ya muthiori nduka mutumia no treat no mundu rume wina thina wa mugongo ambia secwo prostate cancer tondu yatua guthi hau niho yendete yendete spinal cord muno mahindi-ini na igia gucekwo igia kunyitirwo hau ni cancer yaga ne hianaga kuria turia wonaga ngui ithugunaga ihindi ni guthukangia manjagia mundu ucio na kaingi arume mariraga muno arume ona matihotaga kurugama arume makona ruo ruingi muno na I remember a bishop uri wafatithirie gutugicagi APC ya matuta tondu it's something that is known eyo nio yatumirie huruke and it was painful kudware maguginya ni kurugama thia na wheelchair eruo na nikio andu aitu no nginya prostate screening muthiori mwende kana mutiende no nginya tuceke ni akahota if at all ejaculation thina ya sperms kana ya mbegu cia uciari ni akahota guthuguma guthuguma ni mathuguma wega so wona angiko ni arutwo muthiori ri specifically acio ri mundu ucio ringi ko ni surgery yekirwo ni ekiragwo gakathita niguo haria yarutwo to tugire muthiori wikarite thutha wa the wa thungi na haria urethra kana haria njira yo ciari yanjiri ya mundu rume harengagwo wega thenga so hanyitithanagio na mundu agekirwo gakathita kamufira na kamufira kau kaigagwo ta kiumia kimwe karutwo ri ni egwithugumira haha na haha ni egwikira diaper ni egwika atia no within no time ni ahotaga ni hanyitaga muscles icio ni nyitaga atiga gukona thina ago ni radiation yekirwo radiation therapy ya iria ya gucina hau ri andu aringi ni magia kindu twitaga radiation cystitis na radiation cystitis ni gukorwo ringi occasionally mundu cio ata guthuguma maingi ona thakame mathugumo-ini ahota gukorwo ringi agithugumira kana kuigua kataronoria so tumathina tu tutiagaga thank you ndagitari riu ri ndagika cio twatigereke tugiriririe akorwo no tuhote prostate cancer very good na especially andu itu mamenye unlike others maundu maingi ma prostate cancer gutire kurigiriria maingi tondu one wacira wi muiro wi mundurume kwanyu ni kuri cancer ya nyondo kana ya muthiori indo ici ri na age no irathie icio tucietaga non modifiable factors icio itirio ndungi ungika however iria ingirigiriria number 1 early screening kuma miaka 40 mundu wothe ni agio no kona baseline PSA yake
na oko kwanyu ni kuri prostate cancer after 45 ucekagwo o mwaka rita rimwe so the other thing ingikorwo ni ko ensure ni uraria healthy na kukiensure ndukiri na andu aingi uria tugire multiple sexual partners ikoragwo a risk factor so ni other than that prostate cancer ndiri maundu maingi tucinditwo muno ni Europe na US andu acio matirakua ni cancer ya prostate these days macekagwo tene muno no ithuĩ tuthiaga tondu ni ihianite ni tathie gutengeretio ni muruthi ni twanyitwo riu gutiri undu ungi na nikio rona unginyitwo stage 3 stage 4 prostate cancer 5 year survival rate dropaga muno and also hitarege dagitari muthuri na prostate cancer ni hari handu gukurite horo igi kama na igamaini handu na HPV human papilloma virus na no tugele let's say that rather merero fio to dogire still stage 1 and 2 no hote gukorwo nerona na kimwiri is there any harm kuri mutumio rerona na nake kimwiri prostate cancer ndiri prostate cancer iyo ndikoragwo kiria gikoragwo muno ri ni especially cervical cancer especially ko rehetwo ni HPV na mundu angekona na HPV no specifically prostate cancer guthie ri ndikoragwo na thina na hau no aria very good point nguriganirwo hari dariri ingi njokete kuona na dariri ingi koragwo especially hari arume mena prostate cancer ni guthira hinya wa undurume mundurume wothe uragia na hinya wa ati ni aranidi tutawa ni aranidi ki agiko maundu maria mangiri ta ni acekwo Mũthiori kana hena cancer by the way ni urika twaririria atiriri specifically hinya wa undurume itagwo tena githungu kiga thina wayo ni itagwo erectile dysfunction erectile dysfunction ni haria tugaga ni mundurume kuremwo ni kuonana kimwiri tondu one ndari na bata ciithi testosterone kana hormones yake ciithi two ena bata no ndarahota kurugamia ni ararugamia no ndarahota gusustain ni ararugamia no maundu mothe ni mega no atua gukuhiriria kagia na premature ejaculation kana ringi agakorwo ena delayed ejaculation kuria andu ndangihota gwika atia so ni mathina maingi makoragwo na mau ni magiite arume muno gikoyo-ine gushire ru ni urika twaririria horo wigi no na round iyo yothe from libido stamina from erectile dysfunction ke as much as nitugaga rumete matiriari ari gushire also tutirahota kumakinyira maundu maria mathini muno mamagiaga so ni urika twaririria health ya weyo togu muthi wahota gutunia njira njega ya prostate health twamukire githomo gitu kia muthenya wa muthi githomo kia umuthi mundu wi hatikaini ya kugia murimu uyu ni muthuri ukiritie miaka 40 na gukorwo wina ngothi njiru dariri imwe cia kumenya ati wina murimu wa Mũthiori ni kuona thakame mathugumo-ini ona guturwo na kuigua ukihia ugithuguma kuonana kimwiri na andu aingi ni kimwe gia gitumi kiria gicungagiriria cancer ya Mũthiori kana aria twitaga multiple partners mundurume abatie kuria irio cina fiber nyingi ona kuria nyama ndune kana red meat ona ningi ubaciriri munene niguo kugiririria murimu uyu Dr. Kinothia kuria tungigukora yes kuria njokie ngatho babo-ini ni kunjita na especially guthomithia andu aitu tondu ni twi andu moraga ni kwaga umenyi nao makimenya kuria meguthie na magicekwo ni thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center tukoragwo haria between Rwaka na Ndendero heta Kahigo stage ni tuko Facebook St Peter and Anne Medical Center gatho cia mwanya athuri maitikira itumumire nigetha mundu akarorwo tu na mutumia no hote guteithiriria no he muthuri wa moral na haria atumia mahotaga ni njoi ni mucokagia athuri na thi muno kwa guthi kororo ntondu uria uraria uririkane muthuri ucio rorora prostate no taguo nayo ngirora mirimu ino ingi atumia tunyitaga koguo he bata kuheana itio ucio nginya cia miario ni noticete athuri ni muragagwo ni miario muno by the way tigari wa atumia men ni muragagwo ni ciugo muno koguo twenda kuracirio na gutinirio kiende tuga kwaria especially ugithaka na igo ya mundurume macini ihoraga yarengerwo gitingi-ini Dr. Kinothia mothe umeniamulia so already bye bye ate bamenyerere bring out the Simba in them there's a thing na kumugana nginya wamukira ka M-Pesa thank you tutaro wamukira ingi wow ugima mwega wa mwiri ni kirathimo bye bye God do you well